Hey! Turn the left, turn the left, turn the left, turn the left, turn the nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na ithuĩ ceceni ĩno hotani ceceni ya Inooro TV. Gĩcimo Joseph nĩ akorwo agĩgũtarĩria marĩa makoretwo makĩhanĩka ũmũthĩ, na niĩ ndĩ haha ngũmenyithie na ngũririkanie marĩa makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya thande cia kiumia. Na tũkĩanjĩrĩria tũkorwo tũkĩrora ũrĩa kiumia gĩkĩ gĩkoretwo kĩhuana. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũgathe ũyũ ũgwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo mũno kiumia gĩkĩ, na arokĩrĩrwo nĩ arĩa makoragwo makĩnyita mbaru President William Ruto. No arokĩrĩrwo nĩkĩ? Mũthenya wa gatano President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo akiuga atĩ ũrĩa mũtaratara arĩ naguo wa Linda Mama na ũrĩa wateithagia atumia arĩa aritũ gũthiĩ kũheo ciana warĩ mwega gũkĩra ĩrĩa ĩkuo kahinda-inĩ gaka. No kuma arie mĩario yo kwĩna andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie makiuga we nĩ warĩ na itĩna rĩaku rĩa gwathana no kĩrĩkia rĩu kira harĩa wĩikare ũhoreire. No arĩa nao mamũnyita mbaru makoretwo makiuga aca arĩ na kĩhoto gĩa kuga ũrĩa augire. Reke tũkorwo tũkĩigua mĩario ya arĩa manyitaga president mbaru ũrĩa maugaga ũhoro konainie na President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Reke tũigue mĩario yo. The truth is, I am sure deep in your heart, you are shocked that William Ruto has managed to stabilize the economy of this country. Uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini, sasa ida kusumbua kichwa unaona mwingine anafanya. Ndugu yetu Uhuru Kenyatta, you have moral obligation to respect the office of the president, the office of William Samoei Ruto. We have not told Kenyans you are the problem. Tulikuwa tunajaribu kulipa madeni ambao wewe ulikopa na ingine ulikopa na ukaingiza kwa miradi yako. You are a part and a parcel of the mess that Kenya is undergoing. You cannot run away. Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya. Haya ni ndio kana mũndũ atiga wĩra nĩ akoragwo na kĩhoto gĩa kwaria kana watiga gũtuĩka president nĩ ũgĩtiga gũtuĩka Mũkenya. Kũringanaga na harĩa rĩngĩ uteti ũraurora na njĩra ĩrĩkũ, kwĩ arĩa marauga nĩ areka wega na kwĩ arĩa marauga nĩ areka ũru. Na ũguo nĩguo tũgũkoretwo tũkũrĩtie tũkũrora macokio ma ũrĩa ũtwĩrĩte ũhoro konainie na mĩtaratara ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũngĩ ũrahanĩkire o ũkuruhanĩtie na ndereti ĩyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, President William Ruto ũrĩa wĩ wathani-inĩ kahinda-inĩ gaka nĩ akoretwo agĩtetera mĩtaratara yake ya ũthii wa nambere, mĩtaratara ĩrĩa ekĩte, na ũmwe wa maũndũ marĩa akoretwo akiuga ekĩte nĩ gũtigĩrĩra atĩ handũ ha ũrĩa gwetagwo Linda Mama rĩu nĩ kwagĩire na mũtaratara ũngĩ mwandandũku kaũndũ, na akorwo makiuga atĩ marona ũcio waroraga atumia rĩu kĩrĩa menakĩo marauga arora atumia, ciana, athuri na andũ othe ethĩ. No rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ ũrona kũhuana ũguo kana nĩ kuga arauga. Reke tũigue mĩario ya president agĩtetera maũndũ mamwe ma marĩa akoretwo agĩka. We developed it under the Jubilee administration, under the leadership of President Uhuru. We learned a lot from the Linda Mama program. And because of the experiences, because of the lessons learned from the Linda Mama program, we designed the Linda Jamii program. Linda Mama was good. Linda Jamii is obviously better. We've now improved it to cover prenatal, before the delivery, postnatal, the delivery itself, postnatal, and it's no longer targeting mama. It is targeting Jamii. People are beginning to appreciate that our economy is doing better. Inflation has come down. Our exchange rate has come down. Our dollar reserves have gone up. Our universities are doing better. We have more teachers in classrooms.
our food security. Haya, uteti guko bururi wa Kenya nduthiraga na andu marathie o makiongagirira kuhura uteti o uria kurakia mwena wa mungethaniro onaguo niwe yaritie na ugakorwo ukiuga President William Ruto uria urakorirwo acoka kuma bururi wa America aihuire uhinga na marauga ni thutha wake gukorwo agitetia wagarari wa ihoto ekuria America makiuga guko thiini wa bururi wa Kenya ni kuo wehereire andu ethene maranyitwo migwate andu ni marakorwo makiuragwo na maundu mangita macio na marauga ati William Ruto niwe uria kana bica njega ya mundu wagaraga ihoto cia o mundu. Reke tukorwo tukigwa uria mungethaniro ukoretwo kiuga kiumia giki. Anaambia kule Sudan tunataka human rights ziheshimike South Sudan. Hatutaki wanawake wasumbuliwe kule. Hatutaki mauaji. Hatutaki mambo ya goonism in Africa, in Sudan. Na huku nyumbani tunajua kwamba kikundi cha RSF huenda pengine wao wanapatiwa silaha za watu wa Kenya waende wakapigane nazo Sudan. Anasimama pale kupinga abductions in Haiti when he is a chief abductor in Kenya. Anaweza kusema hataki criminal gangs in Haiti. Criminal gangs yeye ndiye mwenye kupanga hapa Nairobi wakiwa na governor. Wewe unaenda kuongea kuhusu Haiti. What is your interest, Mr. President, that you talk more of Haiti than the country of Kenya? You are more concerned about the goons and the gangs in Haiti, but you are not concerned about na riu tugitiriha hena mihango irakorirwo ikianjia kiumia giki wiyandikithia wa a Kenya ta aikia a kura uririkane kiama giki kia IEBC kana commission ya IEBC diathugunditwo na njira jiganiru na koguo matiakoretwo makiruta mihango iria imwe makoretwo makiruta no uririkane wiyandikithia uyu ni wiyandikithia wa otamutugo a commission ino ni yago ni gukorwo o muthenya ikiandikithia andu toria mundu angienda gukorwo kioya gibande wagwo no guthie wabici-ini icio ukorwo ukioya na koguo katiba ya Kenya ikoragwo yugite mukenya agwo ni gukorwo akinye miaka 18 oya kibande ni agirire ni gukorwo na mweke wa kwiyandikithia ta muikia wa kura no tondu gutirakire na makomishona umihango iyo ndingirakorirwo igithie na mbere no thutha wa makomishona othe gukorwo makioya itena cia wathani riu ni makoretwo makianirira ati ni mahingurite mihango iyo na koguo mundu wothe utari kura kana utari woya kadio ya guikia kura ena mweke wa guthie wabici-ini cia IEBC akorwo agithie kuya na nguririkania ati kwina maundu maingi muno makoretwo matiganite na hau kabere riu ni kurandikithia wiyandikithia uyu ni urarora nginya maundu matiganite ta uhoro wa maitho na ni andu amwe ni maigwa mena thithi kuhurwo bica kuoyo bica cia maitho na maundu mangi no IEBC irauga ireka maundu mau nigetha ungikorwo ringi wathie guikia kura na ciara ciaku itingioneka no rorwo maitho tondu na maitho gutire mundu wi maitho mahuana ma mundu uri ungi reke tukorwo tukigwa amwe a andu ethi aria makoretwo magithie kuruhania na mihango iyo gutire uria tungiuga ati we want change na we mwenyewe ndurenda gwika change iyo ria ugika ni atia ni kuoya ID na oya registration turute andu aria matutirenda kuria thirikari iharakisha IDs ici itige ku delay IDs iharakisha nigetha mbeu njithi makorwo makiregister na IEBC makorwo mena kura nigetha matikana hingiririo nja guikia kura ciao come 2027 vijana wengi hawajitokezi kwanza kwa mfano acha nijichukilie mimi rafiki wangu nimemwambia kuja twende tuchukue kura akaniambia naogopa kuskaniwa macho kwa sababu aamini kwamba anaona ni kama akifanya hivyo itatokea ile wizi itatokea. Haya hege kuyo kiario hau he mundu ndaigua kiuga kiario ta kingi kiaraigio ni muterefi witu witagwo Regina Mwaura. Haya na tukirora thimo ya kiumia giki irauga ati gakihotora niko koe uria kareina kwihotora ni gwikira matonyo ta maya njikirite koguo mundu niwe ukoragwo akimenya kuria arathie akihotora ntugukoretwo tugikuria warora tugurite urore warora
project kana programu ile yare ya Uhuru Kenyatta yetagwo Linda Mama, na ino ikuo thaici yetagwo Linda Jamii ya President William Ruto niriku iraruta wira. Miligesho he agatwira Linda Mama was the best. Mudogo itoga Kofo Gig onake agaturia does Linda Jamii exist, na ugiogo ito Saimo Kariuki akauga ati Ruto alikuja na yake ya Linda Baba, na agaeka into brackets au akauga ucio ni Raila. Lilian Wafam line ona akirauga ekuri agwa gatarakwa ni aratwirorera Linda Mama was a good one. Ucio ni Winnie Steve na andu aige maugite ogwo. Jane Gashure o akauga ogwo nogwo yathiaga Joy Wabui, Elizabeth Kariuki, Jane Mwaniki, Mary Mugai, acio the marauga ginya Samuel Kingori ate Linda Mama niyo yare njega. Mudogo to Peter Thiga akauga the best was Links Mama, akauga iyo niyo yare njega. Mary Nyox ona kenigwa rauga na hena mutumia we ko ria gicira county-ini ya Nyeri wetagwo nyina wa Sami ni Joy aratwirorera, na tugitiriha tugakuririkania ati uthie kuria rurenda-ini rwa YouTube wethe Shira Mushire hena dereti hau igukonie, uthie urore wirorere ulike na uge uria ureciria uhoro ukonainie na ndeto guku inoro tukuririkanagia ati we mundu wa bata na mundu muthaka, mundu mwagiriru, mundu murathime akoragwo ahuana tawe. Ni njitagwo Martin Munene na mutauri na njira cio konyona agiko